Kwigwatira kwa ugi wa maundu matiganite ni undu ukoragwo uri wa bata muturire-ini wa mundu, na makiria mbeu njithi kuona kaingi ugi uyu niguo ukoragwo bataraine thiini wa makambuni matiganite. Kothi ya urugi ni imwe ya kothi iria cia bata muturire-ini na makiria muturire-ini wa muiritu orona kana mutumia oro wothe, na kuringana na Wilson Kimotho uria niwe murugamiriri munene thukuru-ini wa ngwataniro wa Yando ni ati urugi moru ni uharaganitie micii. Githomo giki tukoragwo tuorotete Mworoto-ini. So mworoto wa mbere ni andu magirithie micii yao, tondu irio ni irehaga andu hamwe riria irugitwo wega, na no ihurunje hindi iria ingikorwo irugitwo na njira iria itagiriire. Koguo tukenda gucokaniria micii itu na njira ya guthomithia andu urugi mwega. Kimotho uria waritie hindi igongona ria kuhumba thumbi kuri arutwo makiria ma 200 a thukuru uyu mwena wa Thubukia augite ni wega andu ethi mahimbirie kothi cia moko kuona matingiaga wira kundu gutiganite, na koguo mundu ucio mwithi aheo hinya, aheo skills iria athomete thiini wa kothi ino ni akugia na uhoro ucio wa gukorwo akigia na bargaining power ona athie kumagara guthi gucaria kibarua. Mundu ucio ni ekuhota guthie ona andikwo thiini wa hoteli ku offer services iria ciagiriire. Kuringana na John Wachira roiga kuma mambe mathomo maya micii mingi ni rugamite na andu aingi makagacirithio ũgima wa mwiri wao. Tuhotete guteithia andu 5,000 na aingi yao ni makoretwo makiruta wira thiini wa mikawa makaheana services cia outside catering. Uguo na njira tutigatwa mabanga thiini wa groups na group icio ri igathie thiini wa matura matiganite. Susan Onyango aratutariria mucio wake wari hakuhi kuharagana ni undu wa mirugire miuru, uge wake ukinyitwo mbaru na Tabitha Duati uria ongereire na kuga he bata airitu anini mebundithie njira njega cia urugi. Ni gukorwo ndina muthuri na ndina ciana, na hindi iyo ringi ndiamenyaga kuruga wega okorwo ni horo wa chapati, ndarugaga o nduge na ngarega kumahe irio balanced diet, no riu kuma ndaingira cukuru ino ni menyete wega uhoro wa gutukania irio na tugakorwo turi andu mena hinya mwega wa mwiri. Kuanzia tangu nianze katika hii shule naona mzee wangu anafurahia sana. Hata asubuhi anataka nimpikie ili akienda kufanya kazi pesa ambayo anatumia kwa kwenda lunch huwa anaisave ili aweze kulipa school fees. Mongereire na kuga mirimo mingi iria iragumira andu aingi ni kumana na mirire miuru, na niguo ni wega kurora irio iria mundu araria niguo gwithemana na ndwari cia mahinda kwa mahinda. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.